Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nyahururu, mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo wondi-inĩ ya atumia arĩa maheo ciana wĩhagĩrĩria nĩ ũnyihu wa itanda na kũnyiha kwa wondi ĩyo. No makauga rĩu nĩgũgũkorwo na ũgarũrũku thutha wa thibitarĩ ũcio kwamũkĩra itanda njerũ 120. Nĩ tũkũhota gũcabu andũ aitũ wega, nĩ gũkũgĩa na enough space, tũkweheria congestion na even quality ya kũmathondeka. Gũkũ nĩkuo atumia marĩheagĩrwo ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ciana nacio ikahota kũheo attention ĩrĩa yagĩrĩire. It is a state of the art, a new modern or ultra modern maternity ward ĩrĩa ĩgũkorwo ĩra house maũndũ mothe, atĩ mũtumia oka gũkũ kũheo mwana, ona angĩkorwo nĩ akũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo, ndagũtukana na arwaru arĩa angĩ theatre iria ingĩ, nĩ tondũ theatre yao ĩgũkorwo ĩrĩ gũkũ, na nĩ gũgũkorwo na nginya theatre ĩngĩ ya atumia nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩngĩ mĩanya mwanya ĩtiganĩte. Kũringana na ndagĩtarĩ Lawrence Kamande, makĩria ma ciana 400 nĩ iciaragĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio o mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mararamie wondi ya gũtungatĩra atumia arĩa maheo ciana, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Ngavana Joshua Irũngũ na CC wa ũgima wa mwĩrĩ Albert Wagura Taiti. Tũkũhota even kuongerera namba ĩyo nĩgetha andũ ona matige gũciaragĩra na kũu mĩciĩ-inĩ, tondũ rĩmwe nĩ metigagĩra gũkũ thibitarĩ, maugaga rĩngĩ nĩ megũka gũciara gĩtanda na arwaru arĩa angĩ. Koguo nĩ tũramenya twambĩrĩria facility ĩno nĩ marĩũkaga na matirĩciaraga gĩtanda na mũndũ. Apart from Laikipia, nĩ savaga Nyandarua, Nakuru, Baringo, nginya Samburu na Nyeri, na koguo nĩ thibitarĩ ya bata mũno harĩ ithuĩ. It is encouraging now that mũndũ wothe rĩu gũtirĩ ũhoro wa kũherwo mwana mũciĩ, nĩ tondũ wa guoya ũrĩa ũkoretwo kuma hĩndĩ ya COVID, atĩ woka thibitarĩ rĩmwe no ũkũgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ũtauma nayo. Atongoria marahinyĩrĩria atumia na airĩtu gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ nĩguo makahota kũrorwo wega na gũtarwo ũrĩa mabatiĩ gwĩka mbere, hĩndĩ na thutha wa kũheo ciana. Indo ici cia ũrigiti itanyĩtwo kũnyagio thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo, itemi-inĩ rĩa kũmateithia gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.